muoyo tha ndugatutige. Tutongorie Mwathani niguo tugakorwo hamwe na Iburahimu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na tondu uri munene na ningĩ uri muoyo tha ndugatutige. Mwei wa githima giuke ni undu wira uyu ni waku, nduiguaga thithio gikiharuka, okinya muriko wakio gathuthuria tuco tuothe, ndukananone kanyita kauru. Ugaga muguni oe marakara ni uri maingi matangihoneka matua guitika, wihumbaga nguo ya tha waririkana muruguo, ni undu cio niwe wathengirie uru. Nguraro-inĩ cia mũrũguo githĩ tongerereirwo, na titherũ mbara nĩ nyũmĩire, ngakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjaririe atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Nyumĩrĩirwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, magĩta maya mothe nĩ ũramona. Ndũĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cierĩ, anguthũkĩri matirĩ na tũtha. Muthabibu ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani, menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa athingu, mategocaga na makanitha mathĩno, wĩrĩgĩrĩro wao no gũthiĩ matu-inĩ. Yũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ, ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu, kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ, ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Makinya marĩa makinyirwo nĩ ekinaĩ, Mwathani ndeithia ndikanakuhĩrĩrie ho, ndikananyitwo nĩ mangũ maũru wamo, ndĩ rũgendo-inĩ ngĩũka Kanaani yaku. Yũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ, ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu, kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ, ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa.
nyota munene ma nduire na kieha ni undu wa wira waku ndaririkana ng'endo cia thino ndungata ciaku ituraga na minoga Mwathani wakwa baba taririkana muthenya wari wa mbara nene ndwatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro baba umenyerere rugendo-ini rwakwa ndikanoge niwe mwihoko riria ndina magerio nowe mwihoko riria ndina gikeno ndeithia ndikae kuriganirwo we mwihokeku muteithia wa aria atheru wĩra-inĩ wakwa ndeithia nganahotana muthenya wa kinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru Mwathani wakwa thĩnono ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩ kwĩrirĩirie na nyota mũnene ma andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩ ũkamarehere mũnyaka honokia Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathiranĩtire ndakarehe gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kumenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru tigai thiritũ na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩ maregire kĩrathimo mwĩgunyi wao no kĩrumi
Wimenyerere ndugakorwo ni kuga ugaga ndeto na miromo ngoro-ini kuiyuire waganu. Jesu ni abatairio ni utheru wona waga kwimenyerera. Roho mutheru ndari rumwe na irimu nacio ni igatwarwo na kiguo ni undu wa kwenda gwitongoria. Ngai uthingu wa Iburahimu ithe witu tondu wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Niwe mwihoko wa ngoro yakwa ndugakire mehiana waganu na mahĩtia thambia there. Ũnjĩtĩkia ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩihũrĩte ũthingu. Ngoro cia thuri na tumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Ndikenagĩra Ngai ũrĩa wahonokirie ndirigagĩrĩre ũtũro wa igũrũ. Ngumbuka nyume thĩ njikare rĩera-inĩ magegania mekwo thĩ matarĩ mekwo. Muthenya na ũtukũ nĩnjagaga ibucia ngĩcũrania ũrĩa ingĩkenia Ngai. Ngumbuka nyume thĩ njikare rĩera-inĩ magegania mekwo thĩ matarĩ mekwo. Wihoke Mwathani regendo-ini no mũmenye wega ũtarĩ nganja. Ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya menya wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ. Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na wa
ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake tagwo amathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa ithe witũ. Mukurathimwo nĩ roho kuga mũrohe ũgĩ nĩgetha maroho manyu maikarage meiguĩte ithoya Ngai ĩrĩho motungata magacĩre baraya thĩ kinye mũthia atheru tũkahurũke. Rĩtwa rĩrĩ nĩ inene rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai mũndũ ũtarĩ na mũteithia ndaiyũhaga gũkũrana roho egũcahĩra theru arĩa we onagia njĩra matigaikare ta metoro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩno. Rĩrĩa mwatuirwo matawa makũmũrĩkagĩra thĩ nĩguo mwatuirwo athamaki akũmĩthamakagĩra ndungata ici mũmenyage ũtungata wĩna mwene ũrĩa ũmenyaga wĩtithĩtie nowe ũmenyaga wĩhandĩte. Mwĩnyihie guoko-inĩ gwake o kũrĩa kũrĩ na hinya gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ tiga harĩ ũcio mwene thayũ mwendi muoyo nĩ kuona eohania na Mwathani tondũ mũndũ ndarĩ kĩndũ angĩhota gwĩcarĩria. Haleluya. Yesu ni mfalme. Ay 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 ay. Aya ni atooria monganite ni majemedari mabara moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe na makaina na thiomi njerũ kũina rũrũ na no Ngai na igũrũ rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ngamũinĩra igũrũ kwa
naguo twatuĩkire ciana cia Ngai, nĩ wa magegania Mwathani. Hutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndigekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, no nĩ tũĩagũranĩrio tũkahanana nake Jesũ. Hutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndigekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe, hutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndigekuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Haleluya! Jesũ nĩ Mwathani, Jesũ nĩ Mwathani. Mwathani mũnene na mũigua tha, egĩthĩnjĩro-inĩ na maithori, nĩehumbĩte nguo thakame yothe, ndagũthaitha Ngai ndakehie thĩ. Gakena rĩrĩa kona nĩcio imĩra ciothe gĩthaka-inĩ. Mũrĩithia gakena rĩrĩa kona nĩcio imĩra ciothe gĩthaka-inĩ. Nĩehumbĩte nguo thakame yothe, ndagũthaitha Ngai ndakehie thĩ. Negere Ngai arĩithie, nĩagacitĩrĩra kiugo gĩa ithe, rũthanju anengere Ngai arĩithie. Nĩehumbĩte nguo thakame yothe, ndagũthaitha Ngai ndakehie thĩ. Nakupenda sana Yesu.
mathina ndeiraga gutura na gikeno ndioi kwina mikuru irima na miikuruko undeithie kuhotana Mwathani nigumenyerera nguo nigumenyerera nguo nigumenyerera nguo yo iki muhikania agiuka akore ndihariirie akore ngue tari na maroro muico ndikinyite ndirioga tagati-ini Mwathani nikio ndahoya hinya umanite na kuriwe undeithie kuhotana Mwathani nigumenyerera nguo nigumenyerera nguo nigumenyerera nguo yo iki muhikania agiuka akore ndihariirie akore ngue tari na maroro kiona gikeno kia matu-ini ta uria Johana kionire o hindi iria rugirwo na nyungu akiaga gukua noguo njira ya iguru yahingukire nigumenyerera nguo nigumenyerera nguo nigumenyerera nguo yo hiki muhikania agiuka akore ndihariirie akore ngue tari na maroro haya twende Zayuni sasa, roro niro Zayuni. Isaya ndungata ya Jehova nierire hinga ici na roho munene hagia Ngai na tunua no ngoro cikaire kuraya. Isaya ndungata ya Jehova nierire hinga ici na roho munene hagia Ngai na tunua no ngoro cikaire kuraya. Menyai Ngai ndahenekaga tondu ti muru wa Adamu nioĩ mithiĩre yanyu inyuothe na kamenya meciria manyu. Ngai ena marakara manene tondu andu aria amure magarũrũkĩire mĩhianano makaruma roho mutheru. Ngai ena marakara manene tondu andu aria amure magarũrũkĩire mũhianano makaruma roho mutheru. Menyai Ngai ndahenekaga tondu ti mũrũ wa Adamu nioĩ mithiĩre yanyu inyuothe na kamenya meciria manyu. Andũ othe akamera tiganai na mĩhianano mũhoe Ngai ũrĩa wamũmbire na nĩarĩ mũheaga mbura. Roho egũthaitha andũ othe akamera tiganai na mĩhianano mũhoe Ngai ũrĩa wamũmbire na nĩarĩ mũheaga mbura. Menyai Ngai ndahenekaga tondu ti mũrũ wa Adamu nioĩ mithiĩre yanyu inyuothe na kamenya meciria manyu.
thĩ ciothe nĩ igathira, thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ nĩ iharĩrĩirio nĩ Ngai. Ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki, agemeirio mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene. Ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai, kĩro gĩikaro kĩa Ngai, kĩu kĩ hamwe na andũ ake. Ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki, agemeirio mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene. Ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako, tondũ Roho nĩegũtuonia mwaki ũkirie gũitĩka. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũraine. Ngũmakio nĩ ũtonga kana kũrĩa na kũnyua, ngũmakio nĩ ngĩũria hihi Roho nĩanyandĩkaga. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũraine. Saitani akerwo nĩeyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake, erorere gatũrũme gakĩinĩrwo nĩ ngiri. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũraine. Thiaga na kĩhoto ngĩthiĩ gũtua cira, ona ndona mahaki ndĩmacokagia mwena. Nyũmba-inĩ cia aremi kũu thiaga na rũthanju, nyũmba-inĩ cia arĩa tugi thiaga ngĩmageithagia na ngeithi cia wendani. Thikĩrĩriai mũigue ũrĩa ndoka kwaria, ona ngĩkorwo mũndũ eyonaga ta kĩndũ. Ũrĩa wĩ matũ nĩaigue mũndũ wa thĩ ti kĩndũ, arega watho wa Ngai, ona heo mathagu ndagatonya muoyo-inĩ. Watho ũrĩa mwatigĩirwo nĩnjũĩ nĩ mũĩ, Jesũ nĩamũtigire mũtũrage mwĩrũmwe. Na nĩahoire ithe Ngai amũmenyagĩrĩre, na mũregi watho ũcio egũtũra orotetwo nĩ kĩara kĩa Jehova. Mwathambirio kĩrumi mũkĩhumbwo kĩrathimo, nĩngũmwĩra Adamu arĩ na ciana igĩrĩ. Wa mbere nĩ Kaini, wa kerĩ nĩ Habili. Kaini nĩarumirwo, Habili nĩarathimirwo nĩ gũkenia Jehova. Aya aya aya, aya lelele, aya lelele, Jesu. Titherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ, Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Geithia mũndũ
geithia mundu wire ni umwendete mwe moko na iguru mugoce Jesu geithia mundu wire ni umwendete mwe moko na iguru mugoce Jesu cheze Bwana hey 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 Yesu ni mfalme pigia Bwana makofi maana Bwana yu mwema. Hallelujah, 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 hallelujah. Riria Jehova getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũke humbĩte ũthingu ta nguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria getĩkĩrio agae muoyo nake aregwa thiĩ kwa ngoma